Geithie rehei murehei na ruhiru wega uka mutungatiri mere Lincoln kana pia Hirothu Burania to mireita yo melerie na ne agodi diretwa ya Jehova. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Agikondra nyona ngeithio guo. Amen. Njitagwo Reverend Mary Lincoln kana gicinga githaritwo mwaki-ini ndungataga na kanitha wa priesthood kana kanitha cia priesthood kuria muthikabu munene ni wa Bishop JJ Gitahi and Bishop Mwangi Zakayo. Mwathani arogocwo na guku njukite ni ndu wa gitio gia Sara na Chege na Kifebiri. Mwathani arogocwo o hamwe na family hakwa nguga poreni sana na inyuothe mukire Ngai wa moyo aromurathima. Amina. Ndiukigeithagia Senator Methu he kaundu ake na kuona menya ati nake Ngai ni arakena ni utungata uria wikuo ihinda riri muhurire iruhiro wega. Amen. No horo ucio ni mwega muno Apostle Gitahi ukorehera birabi ciaku tumuhurire iruhiro wega. Giki onakio no kiremba gitu Archbishop, giki no kiremba gitu oronakio ni andu itu aria tuhithitie ni undu wa hindi ria gukarura hindi ria gukarura ini. Thank you Reverend Peter. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Kigongona ma bishops and bishops, reverends and apostles na family tugitongorio ni mutungatiri Chege na mheshimiwa witu Sara. Muriaga thiini wa Mwathani. Nitagwo Apostle John Gitahi wa Matindi, ndungataga Nairobi na ningihunjagia mitambo-ini ya Jaba TV o rucini kuma thinacara. Tukite guku ni tondu wa gitio ya Pastor Chege na pia mheshimiwa na pia Kife Willy ona kodroi muthe batuira wa uria manajira wa muthe ni ati muthe ni general na nie ngugo kiugo kimwe tu mariko migaga atiriri ya Daudi arikirie wira wothe uria Ngai endaga arute akihuruka. Kiria gitumaga mundu aturio ni Ngai haria aturite na thegene hande na ikare miaka teyo tuhetwo ni muthe. Kindu kia bata muno kunyita ni gitumi kiria giatumire Ngai akure guku thi. Thank you muno. Amen. Tumuhurire ruhiro wega. Thank you very much. Na riu ningwenda kumuria mukurino ungi warutirwo kirembe thukuru akiuga ndagakioha na ithu tukimuruma na namba tukiuga ature na kihara etagwo mheshimiwa Thuo Mungwana. Ruta ngubi andu mone ni uri kihara ni kirembe warutirwo ni andu kou ni guthethwo ni akurino mundu wa Ngai ukarigiririo guku nikuo kwa Mwathani na Mwathani akurathime. Muhurire iruhiro wega. Thank you so very much. Na tuthiete oro uguo na riu na gitio giki mutungatiri Timotheo ningwenda turehe Bishop Mwangi Zakayo nigetha nake arehera birabi ciake kuri family na kuri kanitha. Tumurehe na rwimbo rwa gikurino ruria rugaga ati Jesu mwene niwe njira. Yesu mwene niwe njira yagothie matinde atwakugera njira iyo atukeyo mwaki-ini tukugera njira yaku ana twitikie ndeto ciaku na tuyukie muoyo waku Jesu muhonokia. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Oya guoko iguru guo tugeithanie. Bwana asifiwe. Mwena wa kigongona Archbishops, Bishop na ngathi ciothe cia uthinjiri, family leaders yothe aria twi nao na andu aria othe mokire muthenya wa umuthi kanitha-ini uyu wa Macakaya tugiuka kuhurukia baba witu a general thiini wa utungata. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hamaritwa njitagwo Bishop Mwangi Zakayo na nugamagirira makanitha ma priesthood na Archbishop JJ Gitahi niwe baba no umuthi ndoka nigetha nugamirire kanitha na ndoka twina thinjiri nikio giatuma wone mutungatiri Reverend Mary Lincoln wa kanitha witu wa kuria Ruiru, Reverend Patrick, Pastor Susan ndauga guo nigetha family mamenye kanitha wothe wa priesthood ni tukite nigetha turugamirire kanitha witu tondu family no ni arata itu na ria riothe twanagia na igongona mutungatiri Chege nduri waturekia ni ukoragwo hamwe na ithui. Ngerehe rabirabi cia Archbishop
nĩ atĩ ũhoro ũcio nĩwo tũtũmĩte nĩgetha tũke tũrũgame na inyuĩ. Ngwenda gũcoka njarie ta Bishop Mwangi Zakayo, na no nyambe nderute ngobia ya Bishop, nyambe njuge Chege ni my brother, na njokerie family yothe ngatho, especially Pastor Chege, Reverend Chege na Pastor Sara, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria tũgayane baba wanyu. Kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ gwĩtĩkĩria tũgayane baba wao, kũrĩa gwitũ andũ aingĩ nĩ moĩ tugaga raini clear, na andũ aingĩ nĩ meyũragia mũndũ ũtarĩ kĩremba na njĩrĩria kũrũgama kuga raini clear arutire ũhoro wa kuoyaga raini kũ. Twatungania na mũndũ gwĩtwo Chege tũgĩtuĩka arata mũno. Ndaumire haha ngĩthiĩ ngĩmuonia gwitũ, akiuma hau aihũrĩtwo nĩ wendo, magĩũka makĩnyonia kwao na makĩnyonia baba. Na hĩndĩ ĩrĩa maitũ ahurũkire, ngũcoka thutha hanini, ũgĩethwo mũndũ ũrĩa ũgatongoria igongona rĩa hĩndĩ ĩrĩa mami ahurũkagio. Ndirikanaga tũikarĩte kwa my sister hĩndĩ ĩrĩa mami arĩ mũrwaru, nĩ tondũ wa kũmenya na baba. Rĩrĩa twokire gũkũ, family ĩgĩtĩkĩria ngatuĩka MC wa mũthenya ũcio. Na rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngwenda gũtuĩka mũthĩnjĩri ũrĩa mũndũ arotaga, ũkaigua nĩ ũkwenda gũtiga wĩra wa MC na maũndũ marĩa mangĩ. Ngĩgĩa na kĩroto kĩarĩ gĩtekwa understandĩka na mũndũ ũrĩa nderire wa mbere nĩ Chege Wawiri, mũtungatĩri na my brother. Ngĩmwĩra Ngai anjĩra wega mũno makĩria, nĩ ngũtuĩka mũthĩnjĩri na nĩ ngũtigana na wĩra wa MC. Na ngĩmwĩra Ngai nĩ andũma anjĩra thiĩ njethe baba wanyu, na no ndigwo ngũmwanjia ho. Nĩgetha ona ndathiĩ, Ngai anjĩrĩte wakinya kwĩ mũthuri ũcio, ũgathiĩ kũrĩ we akũigĩrĩre guoko, na kĩrĩa ũkagaya hau nĩ ngacoka nguonie baba ũrĩa ũgatungata rungu rwake. Ngũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũcio nĩ wakinyanĩire. Nĩ wanyumire hao kĩndwara nginya kũrĩa Bahati, na ngĩthiĩ ngĩkora baba na kĩngaĩra ũthĩnjĩri ũmwe wa marĩa ndungataga namo, tondũ tungata ndũkuaga. Ona rĩu nĩ ndĩrehoka na ngetĩkia tondũ matukũ marĩa Elijah athiaga, Elisha nĩ atigĩirwo na gĩtambĩ kĩrĩa atigĩirwo nĩkĩo kĩamũtuire mũnabii thĩinĩ wa Isiraeli hĩndĩ ĩyo. Na tondũ nĩ twakinya haha mũthenya wa ũmũthĩ gũka kũhurũkia baba, kĩrĩa ngũhoya tondũ nake aciarĩte na agaciara njamba, aciarĩte na agaciara thĩnjĩri, ciarĩte agaciara andũ makũmenyekana bũrũri-inĩ. Kĩheo kĩrĩa baba ararĩ nakĩo gĩa gũciara andũ aingĩ, na araciaraga atekũrora wĩ wa kuma mwena ũrĩkũ, araciaraga thĩinĩ wa roho, tondũ ona niĩ kũnyamũkĩra anyamũkĩrire itarĩ wa gĩkũrinũ. Ngũhoya Ngai arotũma roho wa baba ũrotungata na inyuĩ, mũtungate mũno, mũciare makanitha maingĩ, mũciare ũtungata mũingĩ, na nyũmba yanyu ndĩkahora tawa, nĩ tondũ wa baba gũkorwo ararĩ mũndũ wendete andũ othe. Kwarĩ ũkũritũ gũthiĩ kũmũiguithia, na mũthenya ũmwe nĩ tũrathire hĩndĩ ĩrĩa tũramũhurũkagia kũrĩa mocarĩ, gũkĩrwo nĩ family nĩ ngũrũgama nĩgetha njarie, ngĩaga ciugo cia kwaria. No harĩa ndaikarĩte ndiamenyire tũikarĩte handũ na Karangũ atĩ kwĩna mbica yahũrwo, ũtungatĩri yani wa Lawrence akĩngora, kĩnjũria nĩkĩ kĩonekire wĩthikĩire ũguo, kaĩ ũndũ ũcio ũkũhutĩtie atĩa? Ndoire thimũ yakwa ngĩoya mbica ciothe ingĩ twahũrĩtwo na baba, ngĩtũmĩra mũtungatĩri Ann. Mbica icio ciarĩ cia gĩkundi kĩu ũkuonete gĩkĩgwetwo haha: Bishop elect Maina wa UTC, Reverend Kĩongo wa Panti, Reverend Benson, mũndũ gwĩtwo Reverend Ann wa Lawrence, Reverend Beth, atungatĩri acio na mũndũ gwĩtwo Pastor Mũbĩa. Ngai atwathire tũthiĩ kwĩ mũthuri ũyũ tũkĩmũkora nginya kũrĩa Bahati kanitha-inĩ, na ithuothe nĩ hĩndĩ twanjagĩrĩria ũtungati. Twathiĩ tũkĩinamĩrĩria ciongo citũ he mũthuri ũcio, agĩtũrathimĩra ũtungata. Atwĩrire atĩrĩrĩ, mũthiĩ mũrũgamĩrĩre kĩhoto kĩa Ngai, mũthiĩ mũgatuĩke athĩnjĩri. Na ndungata icio ciothe ũngĩcirora nĩ generation ĩrĩa keno ĩrarũthĩrĩrio nĩ andũ aingĩ makĩenda kuona kĩrĩa tũngĩtuĩka. Tũkĩaria haha ababa itũ meho, nĩ njũĩ nĩ matũroraga na magatuona, na nĩ njũĩ nĩ metwĩriragĩria na makauga no twende ciana ici ikarĩkia wega. No tondũ nĩ twahoirwo nĩ mũthuri ũyũ na nĩ twagaire kĩndũ thĩinĩ wake, ngũcokia ngatho kwĩ family tondũ mũtũ atũgiririe Archbishop atũrathime. Ngai aromũrathima. Mũthĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, ngwendaga gũcokia ngatho kwĩ family nĩ gwĩtĩkĩra tũgayane baba wanyu. Ngai amũrathime na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũtungata, no tũgũtungata mũno. Na wacera kũrĩa gwitũ mwena wa Kiambu, ũria kanitha wa kamũtĩ-inĩ wa priesthood, wakinya kũu tugaga raini clear, nĩ tondũ nĩ tũiguaga Ngai. God bless you na Ngai amwĩke wega. Amen. Amen. Tumagarie Bishop.